from DSC. Kurena mateta mathiete na mbere na kurekererio kuma gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo ni anyitite miruhonge-ini rwa githomo gukirikana ati ikiro cia githomo ni icokete thĩ na gikiro kinene mwena uyu. The school that has performed very well. Imwe cia itumi iria cirekoirwo gukorwo nicio kigiria kinene kia mathomo kugacira ni aritwo kuhuthira dawa cia kurefia na ugitiri kwaga macukuru-ini. Akeria na andiki a mohoro ari thukuru-ini wa secondary wa St Joseph the Waka hindi ya utugi wa arutwo kuma thekondarĩ itiganĩte, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe augĩte atĩ thĩna ũrĩa mũnene ũng'etheire cukuru nyingĩ nĩ ũnyihu wa arimũ na arutwo kũhũthĩra dawa cia kũrebia. But I also want to thank the schools tondu ni makoretwo me very proactive kuandika arutani ya board aria makoretwo magiteithiriria uhoro wa githomo, but korwo no tuhote kugia na arutani ya kuigana ringi mbeca iria irari ha arutani acio ni kuhota guteithia macukuru maitu. Oho ni oritie thirikari ikorwo ikihinga irabu iria ciendagia canga kuona nacio ni ihinga nene kuri arutwo ona makiria aikaria matura kwaga ugitiri. Kwoguo ni turoria uhoro wa irabu iria cie hakuhi na sente uri ni watho ugite na watho wiho itiga kuheo marua na ni wira wa county government tondu ni turenda go protect ciana citu. Kwoguo history itu guku njohi ni tuonete githukia ciana na to ciana nginya micii. Dr. Alice Macharia uria ni vice chancellor wa University ya Zitek ni oretie aciari manyitanire na arimu na makorwo mari kionereria kiega kuri ciana ciao. Tuturira aciari na manyitanire na arimu marore ni kesi ciana ciao itarenda guthie githomo na make sure gutirĩ na truancy ciana ni irathie cukuru na itiracererwo, mamagurire indo iria marabatarania nacio na makorwo mari kionereria kiega ni tondu rimwe mwana angikorwo atigaga ire toro ri ndonaga bata wa guthie cukuru. Lucy Njoroge no ria ni mwarimu munene ni akireire uhoro uyu mukonde na kuga cukuru wake ukoretwo gika wega ni undu wa mitugo miega ya arutwo. There is early syllabus coverage whereby all the teachers are committed to complete the syllabus by the month of March, and then they have got enough time for revision. Nicio thukuru iria ciekete wega na itungitwo na iheo mwanya mwanya. Kameme TV jitagwo Wangari wa Kibaki.